TV. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nitorakwa ni wa gift kana mere wa gift furniture kuria murera darasa. Negenagio ni TV nira kumirorera. Kabada sekonda ciara ko ndi ciguaga wega. Niratunyiterera kwa jithio turerera. Twika kwirorera na nigetha tuthie na mbere ona yokire ukure ngikura nayo. Kaitu Murata. Eno ni Murata wa Ngai TV. Negalo cia mwanya ndakugeithia ruci-ini muthenya wa umuthi guku ni kwa Murata wa Ngai TV ngeto muciri wa mwangi ruci-ini muthenya wa umuthi ngiauka ni urairie thayu ni ndairie thayu na ndi mwega ruci-ini rwa muthenya wa umuthi muthenya tariki 24 mweri wa gatandatu tugithiaga na mbere na kwirikiria mweri wa gatandatu na tukiriga thano kwanyu kuhana atia rĩera rĩhana atia mwena wanyu guku mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu guku no heho indi ruci-ini muthenya wa umuthi ni ngathocokeria Ngai mwene hinya wothe ngutonya muthenya ungi mwega na ruci-ini muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya Racuriai Imone ruci-ini muthenya wa umuthi tukimurika maria mari ngathĩti-inĩ na maria mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria ndĩna ngathĩti igĩrĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation ici nĩ ngathĩti igĩrĩ cikuĩte riboti mwanya mwanya kũringana na andĩki aitũ a ngathĩti kana kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ici ngathĩti ya The Standard kioko kĩa ngathĩti ĩno kĩmũrĩkĩte anniversary Gen Z's second anniversary protest anxiety gĩkĩ nĩ kĩũndũ kana kũrĩ na guoya mũno makĩria mũthenya wa rũciũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kana wa kana mũthenya wa rũciũ Thursday uria wĩrĩgĩrĩirwo mũno makĩria gũkorwo imwana cia Gen Z ikorwo cikiumĩra thĩinĩ wa mataũni gũkorwo makĩririkana ciana iria ciakorirwo cigĩkua thĩinĩ wa mĩrũrũngano kũrĩ mwaka wa 2024 na 2024 hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makiumĩra gũtetia maũndũ megiĩ Finance Bill Act ya mwaka wa 2024 na rĩu mũthenya wa rũciũ kũrakĩonekana kũrĩ na wasiwasi mũno makĩria kũrakĩonekana andũ matiganĩte ahũri biacara ene biacara hamwe na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya rĩmwe ũkaruta nginya mũkana warnings kuma kũrĩ honge citiganĩte cia gĩthirikari gũkĩrĩkana mbeũ njĩthĩ matikanakorwo makiumĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno angĩ makĩagĩra kĩene mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa rũciũ na nĩkĩo kuona ngathĩti ĩno page number 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ ũkuona atongoria matiganĩte hena mũtongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo President William Ruto kena mũndũ gwĩtwo CS Interior CS mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen kena mũndũ gwĩtwo Inspector wa borithi General Douglas Kanja na mũndũ gwĩtwo mũnini wa President Kithure Kindiki aya ana mamũrĩkwo haha maramũrĩkwo nĩkĩ mamũrĩkwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ tukĩambia na mũndũ gwĩtwo William Ruto amũrĩkwo nĩkĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard amũrĩkwo kuona mũndũ gwĩtwo President William Ruto akiuga atĩ araria na mĩnua ĩrĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto arauga atĩrĩrĩ araria kauga atĩ nĩ mana kĩhoto kĩa mũkenya oro wothe gũkorwo ningĩ akiumĩra na gũkorwo agĩtetia kĩhoto gĩake mĩrũrũngano ya thayũ agacoka akauga atĩ hatirĩ bata ningĩ kumĩra na gũthũkagia indo cia mũingĩ mũndũ gwĩtwo nake Murkomen onake nĩ mũndũ ũrakorwo akiuga atĩ bũrũri naguo nĩ wĩharĩirie wega mũno makĩria kũng'ethanĩra na arĩa magakorwo ningĩ magĩthũkia indo cia mũingĩ na gũthoga thayũ wa bũrũri mũnini wa president nake mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki nake amũrĩkwo kuona nake akoretwo akiuga atĩ nake nĩ
aire kiene mirurungano eno na kagate ni hinda ikinyu Gen Z kana ciana cia Gen Z korwo cigitagwo kwate mirurungano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩngĩthondeka na gũtirĩ kĩndũ ĩkũmarehera kana gũtirĩ kĩguni ĩgũkorwo ningĩ ĩkĩmarehera. Inspector General wa borithi nake marakorwo makiuga atĩ nao mecemba mũthenya wa rũciũ kũgacĩrithia thayũ hakĩrĩ na barabara citangĩhingwo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kaunti ta barabara ya Uhuru Highway. Ici nĩ barabara iria citagakorwo ningĩ gũkĩrĩkana citikakorwo cikĩhingwo nĩ ũndũ wa kũrũa mĩhang'o ya ũthi ya oro mũthenya hamwe na barabara ingĩ ta iria cia Parliamentary Road. Rũhonge rwa borithi maabitha a borithi kwĩrana na mũnene wao Douglas Kanja nĩ maugĩte nĩ makagacĩrithia thayũ na njĩra ciothe hamwe na kũrora indo cia mũingĩ na kũrora thayũ wa bũrũri ndũgakorwo ũgĩthogwo na imwana ici cia Gen Z. Mirurungano ĩrĩa ĩragĩtuĩka atĩ ĩbangĩtwo nĩ ateti amwe a mwahu wa mũng'ethanĩro. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard ĩkĩmũrĩka na ĩkauga protest anxiety kana guoya ũrĩa ũrĩho mũthenya wa rũciũ kũngĩgakia ũgakorwo gũikara atĩa. Nayo ngathĩti ya The Daily Nation yamũrĩka oro maũndũ megiĩ Gen Z protest divide na nĩ atĩ casualties demonstration in 2024-2025 led to the killings of at least 50 people and dozens more injured. Na nĩho kuona atongoria matiganĩte kũragĩtuĩka atĩ there is protest divide. Atongoria na ateti matiganĩte marakorwo makĩaria mĩario ĩtiganĩte. Nĩ kuona mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen ndakorwo ngĩgũtarĩria nake amũrĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na nĩ amũrĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation we akiuga atĩ nĩma nĩ kĩhoto kĩa mũkenya marũrũngane no gũtirĩ wanangĩki ũgetĩkĩrio mũthenya wa rũciũ. Nake mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua mũthenya wa ira akĩaria na nyũmba cia mohoro akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri na kuuga atĩ akĩra imwana cia Gen Z mũtikanakorwo mũkiumĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno kuona already thirikari nĩ ĩrĩkĩte kũrekereria mbeca na ĩrekereria mũigana wa mirioni 200 iria cikahũthĩka kũrĩha nyanake kana goons cia kũng'ethanĩra na arĩa magakorwo makĩrũrũngana kana kumĩra thĩinĩ wa streets magĩtetia kĩhoto kĩa arĩa makorirwo magĩkua thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 na 2025. Haha hena mũndũ ũngĩ gwĩtwo KCCB chairman mũndũ gwĩtwo Maureen Muhatia. Ũyũ nake nĩ Catholic bishop kana atongoria amwe a kanitha na marakorwo magĩtetia mĩrũrũngano ĩno makiuga atĩ mĩrũrũngano ĩno haha nĩho tũrona nyanake kana goons iria cirakorwo ningĩ cikĩhũthĩkĩra nginya makanitha. Haha nĩho kanitha ũrakorwo wĩkĩrĩtana rĩa thayũ bũrũri-inĩ na ĩkoria thirikari ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ na gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũng'ethanĩra na nyanake ici iria cirakorwo cikĩhũthĩka nĩ ateti na atongoria amwe marĩ thirikari-inĩ. Na ono marakorwo makĩũria nginya imwana cia Gen Z mũthenya wa rũciũ magakorwo makĩgacĩrithia thayũ na njĩra oro ciothe. Na kĩrĩa mũndũ gwĩtwo EAK secretary mũndũ gwĩtwo Kefa Nyandega ũyũ nake nĩ Inter-Religious Council of Kenya na kĩrakorwo gĩtia kĩhoto kĩa arĩa makorirwo magĩkua thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo na arĩa makoretwo ningĩ magĩte thutha wa kũng'etherwo kana gũtharĩkĩrwo nĩ goons kana nyanake cia kũrĩhwo. Na nĩho naguo kuona mũndũ gwĩtwo President William Ruto akĩna riboti ĩngĩ ya mũhuro na nĩ atĩ push for that 43,000 school fees increment. Na nĩho kuona parents will pay more to education their children in public school if a new fee structure proposed by principals is adopted by the government. Extra county schools cluster 2 and 3. Ukĩrĩ na guoya bado mũno makĩria kũrĩa aciari makona ciana thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ kana public school kuona watho ũrĩa principal marakorwo makĩandĩkithia atĩ ũhoro wĩgiĩ nyongerera ya bithi. Ũguo nĩ kuuga arutwo na aciari haha nĩ magũkorwo magĩtoboka mũhuko rĩngĩ mũno makĩria na gĩthomo kĩronekanga nĩ gĩkũgĩa goro mũno makĩria. Nĩ kuona atĩ with a proposal that parents pay 83,622 annually, more than double the current 43,335. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ thukuru cia mũingĩ o mwaka nĩ ũkoraga mũciari nĩ arĩha ciringi 40,000 kũrĩ mũrutwo wake o mwaka. Ũguo nĩ kuuga bithi ĩno yahota kũdouble na ĩkinyie bithi ya mũigana wa 80,000. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria.
akina ripoti muthenya wa ira niguo mundu gwitwo President William Ruto arakorirwo agikira kirore Finance Bill Act ya mwaka wa 2026 mwaka wa kigina na une kuga ati Finance Bill kumagia muthenya wa umuthi kana kuma muthenya wa ira kuma yekiro kirore na mundu gwitwo President William Ruto ni kwambia kuruta wira kiria kiri thiini wa Finance Bill na kiria ikoretwo gigitetio ni ateti amwe na abunge amwe amwe wa mung'ethaniro une kuga ati kiria gi thiini wa Finance Bill ya mwaka wa 2026 officially ni kiambitie kurutithio wira na tukabirina ngatheti no ya The Daily Nation twabirina icirie protest muthenya wa rucino ni ati karatathi page number 4 number 5 and at the different scripts ahead of marches planned for tomorrow to commemorate the second anniversary of 2024 anti-finance bill protests. Authorities have promised to provide security for families of victims during the procession, but warned of ruthless police crackdown on illegal action intended to disrupt public order. And how go on at page number 4 and page number 5 of the Daily Nation. And how reporting a protest shamda wa rucio kana anniversary second anniversary ile anniversary yake rikuma magina ya mbere kuma mwaka wa 2024 ale maumerete thiini wa gutatia ihoto na gutatia maundu megia finance bill ya mwaka wa 2024 ale makorirwo magikuo muthenya wa rucio ile anniversary yake ri handu hi mwana cha Gen Z skoreto shikifanga ore makaumira na kumahe gitio kana kumaririkana muthenya ucio na ni atiriri karata page number 4 plans for June 2024 protest memorials trigger tension ugudakorwo gigutarire ni ati kukiri na kiguoya fulani kana kuri na guoya kuri na wagagu muno makiria muthenya wa rucio gakorwo ugiikara na njire hana atia gatheti kaugatiriri there is controversy. The anniversary is unfolding amid deep national division where demands for remembrance and accountability are clashing with fears of infiltration and possible public disorder. Ndenya wa rucio thirikari ne koretwo kiuga ati aria makorwo makiumira ukorwo makithika na family cia wira cia koretwo cigekwa thiini wa meroroko muthenya wa rucio ni magakorwo makiheo ugitiri uria wagirire kuona ni kihoto kia mukenya wothe gukorwo akirorongana hagene na kihoto kiria kiagirire hatari guthukangia indo cia muingi indi thirikari gacoke kauga atiriri ndigetekeria wanangi wa indo cia muingi kana uthogi wa thayu kurira makorwo makihura biacara na riu tension iria kiriho ni atiriri ahuri biacara anene na nini mari na guoya muno makiria matoi nikigaikara muthenya wa rucio kana gwakorwo gĩikara atia thirikari bũrũri-inĩ wa Kenya hindira kwagĩa na mĩrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ maingĩ mũno makorwo makĩrũgama mũno makĩria ni kũgĩa na guoya ni kũgĩa na wagagu na mũthenya wa rucio kũragũtuĩka atĩ tensions are running high ahead of tomorrow's planned marches to commemorate the deaths of teens of youth during the 2024 anti-finance bill protest. And jokona atongoria a kanitha matongoretwo ni mundu gwitwo Catholic Bishop Chairman mundu gwitwo Archbishop Morris Muhatia Makuwa hamwe na atongoria angi a kanitha muthenya wa ira makari na nyumba cia mohoro marakiuria imwana cia Gen Z hamwe he bata kurumia thayo ona tukorogana gatatigi iteto citu muthenya wa rucio anjo no kuona makiuga ati rucio he bata bururi ukoro ukigacirithia thayo tumira kururungana reke itururungane na kihoto tukigacirithagia thayo tutari kuona indo cia muingi tutari kuona kindu ona kikia mundu uria ungi anjoko mona haha ugo makirekeria ndumiriri ya muthenya wa ira anjoko na ati inyamwaho wa leader mwananchi ni mwaho wa mung'ethaniro na mwaho wa mung'ethaniro leader mwananchi mari kana marari matabania mucemanio wa muthenya wa Friday thiini wa kiumia giki na riu makoretwo marakanjira mucemanio wao wa muthenya wa Friday nigetha muthenya wa rucio Thursday kana wakana makorwo makinyitanira na imwana cia Gen Z gutabania mirurungano ya thayo thiini wa matura matiganite indi warora mwaho uria ungi wa mwena wa mung'ethaniro uria agitokorera mundu gwitwo Rigiji na aria angi marakorwo makiuria imwana cia Gen Z muikare mucii tondu maumira maundu mara makorwo ningi makimubuata thutha ni maundu ma maithori ane maundu na ningi matangigweteka ni maundu ningi magitũmona mioyo yanyu ikorwo ringi ikiura kuona thirikari maundu maria bangite ni maundu ningi
makuhoya muno makĩria. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua akiuga atĩrĩrĩ, we are aware that millions were withdrawn this morning from a bank in Upper Hill for mobilizing goons to unleash terror in Kenya, in Mount Kenya and in Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP wa mwahũ wa mũng'ethanĩro akiuga atĩ mũthenya wa ira arakiuga atĩ he milioni cia mbeca cirakorwo ningĩ cikĩrutwo thĩinĩ wa bengi ĩmwe kũrĩa mwena wa Upper Hill iria cibangĩtwo gũkorwo cikĩheo Nyanake kana kũgayanio kũrĩ Nyanake nĩgetha cigakorwo cing'ethanĩra na arũrũngani kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na mũndũ ũmwe na gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩgetha arĩa makaumĩra thĩinĩ wa kũrũrũngana thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno magakorwo makĩng'ethanĩra na Nyanake ici iria cigatuĩka atĩ cikarĩhwo mbeca ici milioni ici 200 nĩgetha cing'ethanĩre na arĩa magakorwo makĩrũrũngana kũrĩ mũthenya wa rũciũ. Na nĩkĩo kuona nginya gavana wa kaunti ya Narok akiuga atĩ gwake kana kaunti yake ndagakorwo agĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na tũkĩrĩkia na ici karatathi penye number 5 haha nĩho kuona atĩ the Namanga Highway classified as the A104, the Kenya National Highways Authority (KENHA) is among international trunk roads forming part of the Trans-African Highway Network, and it serves as the critical link between centers of international importance, crossing borders, and connecting major ports and trade corridors. Na hane hori tanarikĩtio kũrĩ mĩrũrũngano ĩno kana arĩa magatabania mĩrũrũngano ĩno matikanakorwo makĩhinga barabara oro ciothe, kuona mĩhang'o ya ũkui yahota gũkorwo ĩgĩtharara mĩena ĩtiganĩte na gũcokia bũrũri na thutha na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ maũndũ-inĩ megiĩ biacara. Ici ciĩgiĩ mĩrũrũngano eka tũtigana nacio mũthenya wa rũciũ kana anniversary mwana cia Gen Z. Tũthiĩ na mbere karatathi page number 2 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na haha nĩho tũrarora maũndũ megiĩ ma principles kana arutani anene thĩinĩ wa mathukuru ma mũingĩ, na nĩho marakorwo makĩandĩkithia nyongerera ya school fees kana bithi ya thukuru. Na nĩkĩo kuona education PS mũndũ ũgwĩtwo Orutua ũyũ nĩwe PS mwerũ thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo ũrĩa ũrakorirwo ningĩ akĩoya itemi rĩa mũndũ ũgwĩtwo Bitok. Na rĩu Orutua arauga acknowledges funding gaps and assures tutors that the government would re-examine the issue. Arutani anene kana principals anene a mathukuru ma mũingĩ marakorwo makĩandĩkithia nyongerera ya bithi, na rĩu rĩandĩkithia rĩtikinyanĩire, na haha nĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo PS Orutua akiuga atĩ rĩandĩkithia rĩrĩ thirikari nĩ rĩkorwo rĩkĩrora kerĩ nĩgetha kũmũrĩka kĩũndũ gĩkĩ. Na nĩkĩo kuona school heads say current funding model is not sustaining or it is not sustainable owing to the high cost of living. Ma principals kana arutani anene a mathukuru maya ma mũingĩ marakorwo makiuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo ho ti kĩiganu na tigakorwo gĩkĩigana, na kuona kwa ndagĩka ĩno mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte mũno makĩria, ũgakora maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mathukuru matigakorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana marakorwo magĩcererwo na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo bata wao mũnene wa kuongererwo gwa school fees kana capitation ĩno ya kuongererwo thĩinĩ wa thukuru nĩ thĩna ũmwe wa mũtũrĩre ũkorwo wambatĩrĩte mũno makĩria, magakorwo makiuga atĩ mĩhang'o mĩingĩ thĩinĩ wa mathukuru ma mũingĩ nĩ ĩrakorwo ĩgĩcererwo nĩ ũndũ wa kwaga kwa kĩgĩna. Na nĩkĩo kuona atĩ haha under a unit cost formula developed by the school heads, parents with children in national school cluster 1 would be required to pay 87,781 annually after deduction of the government's capitation grant of 22,244 per learner. Ũguo nĩ kuuga atĩ arimũ kana arutani kana aciari arĩa marĩ na ciana ciao thĩinĩ wa mathukuru ma public marĩkoragwo makĩrĩha mũigana wa ciringi 87,000 o mwaka thutha wa capitation kana thirikari ũkorwo ĩkĩrenga mahũthĩro marĩa mao ma ciringi 22,000 o harĩ mũrutwo. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo rĩendekithia rĩrĩ rĩa ma-principal nĩ gũkorwo rĩkĩthiĩ na mbere kana thirikari ĩkorwo ĩkĩrĩhĩtũkia, ũguo nĩ kuuga atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa cluster 1 thĩinĩ wa public schools marĩkorwo makĩrĩha 87,781 oro mwaka. Reke tũrore maũndũ megiĩ cluster 2 na cluster 3. For extra county schools cluster 2 and 3, the new proposed fees is 83,622 per learner annually based
on estimated cost of 105,866 per student. Ici nĩ thukuru cia county kana cia sub-county iria arutwo aingĩ marĩkoragwo ningĩ makĩrĩha mũigana wa ciringi 83,622 thĩinĩ wa cluster 2 na cluster 3 thĩinĩ wa public school. Koguo unyite wega mwĩroreri kana mũthikĩrĩria. Na nĩatĩrĩrĩ, the current fees charged in secondary schools were set in 2015, about 11 years ago. It is therefore no longer possible to sustainably run our institutions under the existing framework, Mr. Kuria said. Ucio nĩ mũrutani mũnene arakorwo akiuga atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩarĩho rĩa mwaka wa 2015 rĩgiĩ nyongerera ya mbeca kana school fees ĩno rĩkoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka 11, na rĩu rĩongerera rĩrĩ kana mbeca ici citikoretwo ci njiganu, na nĩkĩo marakorwo makiuga atĩ he bata school fees yongererwo nĩgetha maũndũ megiĩ public schools, maũndũ megiĩ maintenance, maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ thĩinĩ wa mathukuru makorwo magĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa yagĩrĩire, kuona mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte mũno makĩria na thukuru kĩgĩna nĩ kĩracererwo. Koguo arutwo thĩinĩ wa cluster 1 na cluster 2 mũigana wa ciringi icio ndakorwo ngĩgũtarĩria. Cluster 1 makĩrĩha 87,000, cluster 2 na cluster 3 makĩrĩha 83,000 per learner annually kana per year. Tũgĩthiĩ na mbere. Qatar, page number 6, and at the root of the Banks Finance Act made to pacify Kenyans. Finance Bill ya mwaka wa 2026 kana Finance Act Bill ĩrĩa ĩkorirwo kirore muthenya wa ira nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Qatar, page number 6, gatheti-inĩ ya The Daily Nation gũnĩ kuga atĩ Finance Bill ya mwaka ũyũ ĩhĩtũkĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Ũkĩririkana wega atĩ Finance Bill kana President William Ruto nĩ akoragwo the final person gwĩkĩra kĩrore, na ĩkĩra kĩrore nĩ kuga atĩ bill ĩyo ĩtuĩkaga watho. Na rĩu mũthenya wa ira rĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, to address concern raised by returning travelers and members of the diaspora, we have increased the duty-free allowance from 39,000 to 260,000 for gifts and personal effects. No taxes have been introduced on threshold lard, mituba and mobile money, he says. Muthenya wa ira mũndũ gwĩtwo President William Ruto agĩkĩra kĩrore finance bill ya mwaka ũyũ hano arakorirwo agĩtarĩria akiuga atĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩtambio mũhuhu, maũndũ megiĩ freehold land na maũndũ megiĩ nguo cia mĩtumba citinakorwo cikĩgathĩkĩrwo igoti. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nguo cia mĩtumba citinagathĩkĩrwo magoti, na nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto arakorwo agĩteteithia ndeto ĩno mũno makĩria mũthenya wa ira agĩkĩra kĩrore bill ĩno na kuga nĩ yatuĩka watho wa kũrutithio wĩra. Na haha nĩho ũkona mũndũ gwĩtwo President William Ruto akiuga atĩ he said the finance bill has increased duty on imported sugar from 7.5 to 40 shilling per kilogram, protect sugarcane farmers and extended mortgage benefits from bank owners and borrowers only to meet convince institution. Maũndũ megiĩ ũrĩmi wa cukari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, maũndũ megiĩ ũgũri wa cukari nja wa bũrũri wa Kenya, igoti rĩrĩ rĩrakorwo rĩkĩongererwo kuma rĩrakorwo rĩkĩongererwo na gĩcunjĩ kĩa na ciringi 7, ũguo nĩ kuga 7.5% harĩ gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa marĩkoragwo makĩgũra cukari nja wa bũrũri wa Kenya marĩkoragwo makĩgũra na igoti rĩa igũrũ mũno makĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ magĩteirwo na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa cukari wao ũrĩa mararĩma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmaguna mũno makĩria, kuona wathiĩ kũgũra cukari nja wa bũrũri nĩ ũrĩkoragwo ũkĩgũra na igoti rĩa igũrũ mũno makĩria. And to address concern raised by returning travelers and members of the diaspora, we have increased the duty-free allowance from 39,000 to 260,000 for gifts and personal effects. And kuona mũndũ gwĩtwo President William Ruto kuga this is addition of the plan to hire 24,000 new teachers in the coming fiscal year and convert 20,000 more into permanent employment.
nena korirwo kigweta maundu megi wandikani wa arimu na arimu gukorwo makiandikwo mawira na ni akorwo kiuga ati mwaka ukite wa 2027 arimu makiria 24,000 ni magukorwo makiandikwo mawira permanently guku 20,000 more makiheo mawira na hatari njira ya kandarathi. Tutirane ici finance bill tukia karatathi page number 8 gatheti-inĩ ya The Daily Nation ni ati state fees bid to hard 375 billion JKIA project na ni ati kiundu kiria gikoretwo kiharo ki JKIA waramia wa JKIA scandal ikoretwo ho na ni ati thirikari ni ikoretwo ikiregana na mahuhu uri ukoretwo ho ukirikana ati aria makoretwo ningi makienda kandarathi ino kana contract ino ya JKIA maheo kandarathi ino ya kora makiharo giki makiuga ati thirikari yo ikite ithaburi yayo wega nikuga kiharo giki kingihuthira maigana wa bilioni 154 ende mahuhu uri ukoretwo ho gitambio ni ati aria marakorwo ningi makienda kandarathi ici kiuga ati marenda kandarathi na muigana wa bilioni 375 anjukona mundu gwetwo Attorney General wa bũrũri wa Kenya kiuga ati it is inconceivable that a legitimate on the basis of a single article in a newspaper would readily approach the court. The Attorney General Counsel also filed a preliminary objection and submission seeking dismissal of the petition and complication. The state urges COFEC rushed to court based largely on newspaper reports without first verifying them through available legal mechanism. Kiumia kihituku ni twamurikite riboti ino ya kiharo ki JKIA na maundu maya marakirathikitwo thiini wa JKIA na ni kuona COFEC nayo ni wikinyete thiini wa igoti kurugamia maundu maya megie waramia wa kiharo kia JKIA kuri itanga iria cirakorwo cikienda gukorwo cikiheo kiharo giki cikorwo cikirutira wira kwa ihinda riu ria mwaka dinya mwaka wa 2045 ora kiharo kikira giko gitano ati gakorwo kihondo andu matanyiheirie milioni milioni 20 na igire kuiga kinya mwaka wa 2045. And the government also maintains that the procurement process is still ongoing according to the Attorney General tender number. And Yokona, however, has not been concluded and no final decision has been made capable of attracting judicial intervention. Kwa hii dalili, gutire mundu kana gutire mundu hetwo kana gutire kambuni hetwo kandarathi kiharo-ini kia JKIA kura kiruta mihang'o yao ya mbere na wira na bida no aragiethwo nigetha uri ukora kiharo giki kia JKIA atwarithie mihang'o ino na mbere ya waramia wakio. Karatathi page number 9 ni mundu gwetwo Minister Aden Duale uri ukinyetwo igoti-ini kwa ihinda riri ni undu wa gukorwo akiira watho wa igoti ni ukuririkana mweri muhituku mundu gwetwo CS Aden Duale ni akoretwo akiuga ati ukiri na maundu megie mibango ya gwaka ceceni cia Ebola kule kaunti-ini ya Racuriai na riu mundu gwetwo Aden Duale no kumona bishani yake haho muthenya wa ira ekore igoti-ini ria Milimani agicokia thitango ciake iria thitangirwo ni wagarari wa watho wa igoti. Ajokona mundu gwetwo wakiri Justice Nyaudi akiuga ati accept Health Minister Duale's apology but issues a stern warning against future non-compliance of directive. Thiini wa thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩho kathĩna thĩinĩ wa wathani ũrĩa ũkĩrĩho nĩtũrona atĩ atongoria angĩ kana atongoria meho maragĩtuĩka nĩ untouchable kana atongoria matahutĩkaga atongoria kana CS matahutĩkaga ona mangiuga atĩa kana meke atĩa matihutĩkaga mũno makĩria na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ igoti kũhĩtũkĩra mũndũ gwĩtwo wakiri Nyaudi arakorwo akiuga atĩ nĩma nĩmetĩkĩrĩte apology ya mũndũ gwĩtwo Minister Aden Duale no he bata watho urumiriro muno makiria ndu wa kurora maundu megia miaka iguka kana thiini wa future iguka wagarari wa ihoto kana wagarari wa maundu megia watho wa magoti ndugakorwo ningi ukiuna muno makiria kundu kuona a Kenya nimakona ningi kai magoti maitu matakoragwo mana uigiriki muno makiria ancho kuona Health Cabinet Secretary mundu gwetwo Aden Duale akiuga ati at all material times it was never the intention of the ministry or myself to disregard, undermine or act in defiance of the orders of this honorable court. Ni Aden Duale akigeria gwitetera. Haya
Karatathi page number 10 ni maundu megi Leader Mwananchi, mutongoria wa Leader Mwananchi mundu wetu Edwin Sifuna. Na nete Sifuna weighs his options amid new push to remove him from party post. Na mundu wetu Edwin Sifuna ni akorirwa kiruto thini wa Secretary General wa kiama kia ODM, na ni ati maundu maria makiriho ni ati there is controversy, legal and political role escalates over ODM's removal of Sifuna as Secretary General. Na njogona mundu wetu Leader Mwananchi reader kana akiuga atiriri, on the face of it the decision bears similarities with the first one in February and procedural, unfair and uncontrolled to the party's constitution. Kuragatuika ati mundu wetu Edwin Sifuna akoritwo akiruto thini wa gitikiu kana thini wa matamu ma wathani wake eta Secretary General wake makia ODM hatari na mitaratara ya agereire makiuna watho wa gatiba wa kiama. Koguo na nikio kuragatuika atiriri kuri na njukaniriro kana kuri na kwa kuiguanira hatia harumiriro mitaratara ya agereire mundu wetu Sifuna ukorwa kirutwo thini wa kiama kia ODM eta Secretary General. Na ripoti ino atarika atiriri, Nairobi Senator Edwin Sifuna is challenging ODM's NEC decision endorsing his removal as Secretary General, escalating a fresh legal battle with the party leadership. The dispute follows the disciplinary proceedings and internal tension of party discipline and political alignment ahead of the 2027 general election, leaving his political future uncertain. Kwa idalili kuragatuika ati kuma hindi mundu wetu Edwin Sifuna ehera thini wa kiama kia ODM eta SG maundu megie future yake na maundu megie mwaka ukita wa ithurano 2027 marakionekana gutire mundu uramenya kandi ciake cia karata ciegie maundu megie siasa. Gutire mundu urataukwo ni ati arakorwo akienda kana mibango ritwo akoretwo ningi akienda gubanga mundu makiria ena mwaho wake wa Leader Mwananchi, mwaho uria orakorwo ningi ukianyanyia thirikari muno makiria na hamwe na kiama kia ODM mwaho uria ungi wa Leader ground. Nikatora katuni kama nyawo muthi page number 6 katuni kama nyawo muthi page number 13 ngathiti ni ya The Daily Nation na ati katuni kama nyawo muthi katusolera tongoria ri ena mutongoria wa mundu wetu Donald Trump one president wa USA na president ogia ora kionekana president wa kule mwena wa Iran. Na hakiri na kibango kiandikite Ebola quarantine facility Laikipia na ni ukona Project America First funded by Trump. Na ono uyu ti mutongoria wa Iran, uyu ni mutongoria wa kanjo ya magavana guku bururi-ini wa Kenya. Na Trump akoretwo akiendekithia kana nigeranire ngirimiti na bururi wa Kenya makoro magiaka giceceni kia Ebola kule county ya Racuriai. Na nikio kuona heka nyamu hindi ya project ciragithii na mbere heka bao gekiragwo gakona ni ati he project irathii na mbere. Already project ino ri mundu gwitwo Trump ri ni ahandite na ni akuga ati the project is ongoing. No kanjo ya magavana thini wa bururi wa Kenya rauga atiriri, I can't unsee the court orders. Anjo kuona kanjo ya magavana rakoro kiuga tutionete watho wa magoti wa kuregana na waki wa giceceni giki kia Ebola kuria mwena wa Laikipia muci wa Nanyuki kuria mwena wa Airbase. Nteterire kuona tondu kuona igoti ni riareganite na waki wa ceceni ino na riu bururi wa USA uragithingiriria muno makiria ati no nginya makorwo magiaka giceceni giki kuria mwena wa kaunti ya Laikipia nigetha arwaru a murimu wa Ebola thini wa bururi wao makorwo makireho guku thini wa bururi wa Kenya kuigwo. Teterire tuone haya. Karata page number 26 ni ati Germany eyes 3 out of 3 against Ecuadorians. Ni ati perfect record. Europeans are now preparing for the round of 32 match in Boston. Maundu megi betika cia FIFA World Cup no cimrathie na mbere na maundu megi mithako ino kana mubira wa maguru guchikaga soccer is the most famous and prominent sport in the whole world. Na ndio maundu ma megi World Cup ya rume ni wirathie na mbere kule mwena wa USA, Mexico na Canada na bururi wa Germany wakioneka muno makiria wikite wega muno makiria thini wa group E
na nĩ ũkuona marĩ na bũrũri wa Ivory Coast thĩinĩ wa group E nĩo magĩkĩte wega mũno makĩria mbĩtĩka icio cikĩthiaga na mbere na nĩ round of 32 na rĩu nĩ knockout stage ũguo nĩ kuga timu yaku yahũrĩrwo haha ũguo nĩ kuga bũrũri waku nĩ ũgũkorwo ũkiuma in the next 2 matches one match ĩrĩa tigarĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka ici ciĩgiĩ knockout stage thĩinĩ wa group stages ũguo nĩ kuga bũrũri waku wakorwo wĩka ũgũru mũno makĩria nĩ ũgũkorwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na rĩu mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa group stages makoretwo ningĩ macoretwo haha na nĩ atĩ kwa gĩtuĩka atĩ kũrĩ na ranking third place ranking na nĩ ũkuona atĩ thĩinĩ wa group A timu iria cirakĩoneka ciĩkĩte wega mũno makĩria na iria cirakĩoneka kana icio cikorwo cikiuma thĩinĩ wa makundi maya na cigĩthiĩ na mbere ta rĩu group A hena kĩna Mexico na harĩ na Korea Republic wathiĩ mwena wa group B akĩrĩ na Canada na Switzerland hena group C hena Brazil na Morocco wathiĩ thĩinĩ wa group D hena Australia na USA group E hena Germany na Ivory Coast group F hena Netherlands na Germany wathiĩ group G hena Egypt na Iran wathiĩ thĩinĩ wa group H Spain na Uruguay group I ĩkĩrĩ na France na Norway na group J ĩna Argentina na Austria group K ĩna Colombia na DRC gũkũ nayo group L ĩkĩrĩ na England na Ghana ici timu ndĩrakorwo ngĩkũgwetera mũno makĩria haha nĩ iria cirakĩoneka cirĩ na ũhoti wa kuma thĩinĩ wa group stages na go proceed to the next level na haha nĩ ndakwĩra atĩ it is loud of karatathi ka mwisho thĩinĩ wa page number 28 nĩ atĩ African survival 9 teams fight for slots in round of 32 timu cia Africa no cithiĩte na mbere kuonania ngũthi na ũhoti mũno makĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka ici ciĩgiĩ World Cup na nĩ ũkuona timu ta Algeria timu ta Morocco timu ta Egypt icionanĩtie ũhoti mũno makĩria wa gũkorwo cigĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici ciĩgiĩ World Cup twetereire kuona bũrũri wa DRC Congo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ Wednesday magĩthaka na Colombia maũndũ megũkorwo maikarĩte na njĩra ihana atĩa ngwambandithia hanini ngĩcokereria njuke na ngathĩti ya The Standard na ũtũmũreke riboti makĩria ndũgathiĩ kũraya Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Roma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Hama letu wajeta kwa halo zinyaga Mwai na ndiye chairman wa Referral Bodaboda Sacco uma ukwiko na nindero ragira Murata TV Murata wa Ngai TV muno na ikoro
twĩroragĩre tondũ maũndũ maingĩ mega na magagũkenia na magakũrehe kĩroho-inĩ. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Naitwa Robert Wambua. Mimi ndio chairman wa stage ya Rugimbo. Iko Westland, Githogoro Road. Mimi huwa naangalia Murata TV. Na ninawazii mwenye anawatch hii kipindi ama mwenye anawatch hii video asikizange hiyo kipindi ama asikizange hiyo TV. Murata TV. Niko na wenzangu hapa tunafanya kazi na wao. Na no ndi Mahoya mathikagĩrĩrie Murata TV. Na ni TV njega ina maundu mega na inaangalia mambo ya mwananchi. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya theophilustv Murata wa Ngai.
Amare twatitagwo ani wachiku tuagira mwena wa Githunguri na Cero na aikaria goko ige mwihoya mukorwo mugituhe wira haha Cero turia tutwaraga andu anduthi wega na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngũcokeria Murata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho na iroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Nindakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Murata wa Ngai ngakihoko kiri mwega ritwa riakwa ni Wanjiru hwa-ini tuoka hau gwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo tariki 3 mweri wa mugwanja wa mwaka wa 2026. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theophilustv Jathaini itura ria Ngomongo Marurui kurigania na barabara ya Northern bypass. Theme ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mathukuru maitu igongona rinene riria rigatongorio ni Archbishop Dr. John Githiri. Makambĩrĩria thinashara cia ruci-ini o guthii na mbere. Nĩ ũgoka tuhoere mathukuru maitu tũrĩ hamwe. Hamari twajita stand ni gacoe kwa Mboi ndi muikari wa Kagumo na ndi mutwarithia wa bikibiki gwagira stage gwitoka Kuzi na umuthi Murata wa Ngai TV ya tucerera na ni matutugana twakena muno ni matutugana reflector na ni twakena muno ni gutucerera na ni tuigua twakena tondu bangi ni ranyitira bangi Murata nĩ njega na nĩtũgũkorwo tũkĩmĩrorera na nĩtũmĩroragira ibindi ciao nĩtũciendete nĩmatwĩraga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na tũgakena muno rĩu nĩtwakena na mũigue mũkaribu muno gũkũ nĩ Kagumo Kirinyaga County. Karibu zingi sana. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ muthenya wa Kiumia tafarĩra-inĩ ya Ngai-ini. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bũrũri. Eno ni Murata wa Ngai TV. We have a very good news. Today we have a guest, Murata TV, Murata wa Ngai TV.
kusema na kutenda. If you are not watching this TV, then una miss a lot. Ukitaka exclusive news, kitu ina happen instant na unaipata hapo. Always make sure you tune to Murata wa Ngai TV. We are all over available. Na mkuja mtutembelea, they have given us these ones. You can see how amazing I look. Always make sure you turn to that. This one is County Pride Hotel, Githunguri. Tembea na sisi. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ngatho ndacokereria na ndacokereria na ngathĩti ya The Standard thutha wa gũtirithio hanini na ngathĩti ĩno ya The Standard kĩongo kĩa ngathĩti ĩno ya The Standard kĩramũrĩka maũndũ megiĩ protest anxiety na gũgũtarĩrie it is the second anniversary ya Gen Z mũthenya wa rũciũ mũthenya wa kana na nĩ atĩrĩrĩ tension as the country braces for tomorrow's anniversary protest fear suspicion and political posturing has gripped the nation from a state house to church pulpits, businesses and border stages. Anxiety in mounting over what would unfold on a day meant to honor the victims of 2024 Gen Z uprising. Muthenya wa rũciũ tũgaikwo ngĩgũtarĩria anxiety nĩ ta guoyo ũrĩho. Muthenya wa rũciũ gũtiramenyekana ũrĩa gũgaikara maũndũ megiĩ nĩ ũkuona thĩinĩ wa makanitha thĩinĩ wa maũndũ megiĩ biacara ikuĩro cia andũ thĩinĩ wa border stages na mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtiramenyekana nĩ atĩa gũgakorwo gũgaikara mũthenya wa rũciũ. Na nĩkĩo kuona karatathi page number 4, 5, 6 and 7 kakaigeria gũtarĩria riboti ĩno ya maũndũ megiĩ uprising ya Gen Z kuma mwaka wa 2024 maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ mũno makĩria citanyihirie ciana 50 andũ kũnyitwo mĩgwate na haha nĩho marakorwo makiumĩra kũrĩ anniversary ya kerĩ makoretwo makiumĩra thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku wa 2025 yarĩ anniversary ya mbere rĩu mwaka ũyũ wa 2026 nĩ anniversary ya kerĩ makĩririkana ciana iria ciakorirwo cigĩkua thĩinĩ wa mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ kũrĩ anniversary ya kerĩ twetereire kuona maũndũ na magakorwo magĩikara rĩ reke tuige karatathi page number 4 page number 5 na 6 na 7 nĩho riboti ĩno ĩgiĩ protest cia mũthenya wa rũciũ kana mũgomo kana mũrũrũngano ũrĩa ũgatabanio kana ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtabanio mũthenya wa rũciũ. Karatathi page number 4 page number 4 gakorwo kiuga the nation on edge as does the Gen Z protest star anxiety across Kenya. And yet Murkomen claimed political scavengers were out to gain political mileage from protest. Gachagua has asked the youth to avoid the streets, but Sifuna is backing the demos. Mundu wito minister wa ugitari wa thini mundu wito Kipchumba Murkomen arakorwo akiuga ati thirikari nĩ harĩirie wega mũno makĩria kũng'ethanĩra na goons kana nyanake iria cikorwo cigĩtwo atĩ nĩ kũrũngana cirarũngana korwo cigĩethaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Oroho agacoka akiuga atĩ thirikari ndĩrĩ na ũhoti mũno makĩria wa kũng'ethanĩra nyanake ici ciothe iria kana goons iria cikorwo cikĩenda gũthaka thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩko how thirikari ĩngĩramwo atĩa kũng'ethanĩra na arĩa mangĩkorwo magĩthaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Karatathi page number 4 noho karakorwo gĩgĩtarĩria atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa mwaho wa mũng'ethanĩro kũrakĩonekana ũkĩrĩ na njĩtĩkano mũno makĩria na nĩ atĩ mwaho wa mũng'ethanĩro mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akĩria kana akĩra mbeũ njĩthĩ matigakorwo makiumĩra mũthenya wa rũciũ kũrũrũngana gũkũ nake mũndũ ũgwĩtwo Linda Mwananchi mũtongoria wa Linda Mwananchi mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna akiuga atĩ nĩ makorwo makĩnyitĩrĩra na imwana cia Gen Z mũthenya wa rũciũ gũtabania mĩrũrũngano thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi makiugaga atĩ ona nĩ mabangĩte kana nĩ makanjĩte mũcemanio wao ũrĩa mararĩ mabange kana matabanie mũthenya wa Friday thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩgetha makorwo makĩnyitĩrĩra na imwana cia Gen Z gũkorwo makĩrũrũngana na gwetha kĩhoto na gwetha
gukinyira kihoto kia ale makuru magete mioyo yao kuri mwaka wa 2024 makigeria kumaririkana na kumahe itio iria cimagereire na njo kuona terere according to Kidiki mundu gwetwo munini wa President William Ruto arakora kiuga the planned 2024 commemorations but are aimed to advancing political intent and advancing political interest. We will hold demonstration, but the constitution will not allow you to breach peace and destroy property, he said. Ono mundu gwetwo Kithure Kidiki munini wa President akiuga ati kana arakora kiagira kiene mirurungano ile tafanitio kana irakorwo gitafanio muthenya wa rucio akimiagira kiene akiuga ati mirurungano ino ikoretwo bangitwo ni ateti a mwaho wa mung'ethaniro ara marakorwo ningi makiethera ngumo muno makiria na imone cia Gen Z no agacoka agakorwo akiuga ati matigetikira mundu wothe ukorwo magithoga thayo wa bururi muthenya wa rucio kuhuthira imwana cia Gen Z cio mundu gwitwo Kithure Kidiki. The questions have been raised over why IPOA took the lead in contacting the victims' families, or the compensation panel hurriedly released details of its compensation plan yesterday. Anete family ishikoretwo nigishie kinyana kihoto kiaria makoriro magekua kuri na family mustari ciona ona ciringi kana gukorwo makiriho thutha wa endo a gukorwo makiuragirwo thiini wa mirurungano ino njo kuona the Kenya Conference of Catholic Bishops naguo mwena wa kanitha naguo magakorwo no magikiria ritana aria makorwo makiandikiria thayu muno makire thiini wa bururi wa Kenya ica ikuhi nitukoretwo tukiona nyana kishikana guns iria cikoretwo nigishikihithukira makanitha cikorwo cigithoga thayu thiini wa makanitha no gukora kioneka gutire handu hega kwa ndagika-ini no kuona guns cirakorwo cigithie miena itiganite cikahithukira makanitha cikahithukira mathukuru mathibitari uguo ni kuga no mwene guns ici na thirikari niki irakorwo igiika ritana ria kanitha ri marakorwo makiendekiria thirikari gukorwo igika uria wothe ingihota kung'ethanira na guns kana nyana keici iria cirakorwo cikihuthika uru cikarikwo mbeca nigetha cikathoge thayu na guthararia micemanio ya kimuingi. Karatathi page number 4 gatheti-ini ya The Standard tugithie na mbere rucini muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya Racuriai Imone tukimurika maria mari gatheti-ini. Karatathi page number 5 haha niho kuona atongoria a akanitha kana atongoria ma makanitha matiganite ni kuona church calls for end of two killings ahead of demos. Religious leaders urge accountability to restore public trust in the country. At least 60 people were killed during 2024 protests according to Kenya National Human Rights. Na niati atongoria a makanitha marakorwo makiuga atiriri he bata tukinyie muthia ikuo na njoragano hindi ya mirurungano hindi bururi wa Kenya wakorwo gitabania mirurungano thiini wa mene tiganite kindu kiria kirumagirira muno makiria ni maundu megi ikuo na nguraro na atongoria a akanitha ri ni ukuona matongoretio ni mundu gwitwo Morris Muhatia uyu ni bishop Catholic bishop mari na mundu gwitwo Anthony Muheria na Gita Philip Anyoro eno marakorwo makiuria ruhonge rwa borithi rwira rugamirirwo ni mundu gwitwo Inspector General wa borithi makorwo makihuthira mweki uyu mirurungano irakorwo gitafanio muthenya wa rucio kana ebangitwo gutafanio muthenya wa rucio makorwo makioya mweki ucio kung'ethanira wa mbere kugacirithia thayu wa keri kung'ethanira na nyanake iria cikorwo cibangitwo kana cikarihwo cigathoge micemanio kana cigathoge mirurungano nigetha gutuike ati Gen Z nio makorwo magithararia thayu. Riu ni ritana ria atongoria a makanitha matiganite magitongorio ni mundu gwetwo Muhatia bishop munene wa kanitha wa Catholic na niho kuona ati naguo IRCK further urging the National Police Service to safeguard the constitutional right to peaceful assembly, citing Article 37 of the Constitution that guarantees citizens the right to assemble and demonstrate peacefully. Makiria no moretie kugitira arorongani na komahe thayu uria ukiagirire na security iria yagirire nigetha magikinyira kihoto kiao gia kurorongana marorongani mari na thayu hatari maundu megie bara kana uthukangia wa indo cia muingi. Karatathi page number 6 tuthie na mbere
no turona mundu gwito President William Ruto na ni ati Ruto's costly trips crash with Gen Z austerity demand. Maundu megie thabari cia mundu gwito President William Ruto uyu ni undu umwe watumite imwana cia Gen Z kuri mwaka wa 2024 cikorwo cikiumira kururungana makiuga ati mundu gwito President William Ruto akoretwo agithii thabari ciena mbeca nyingi muno makiria, na rira akorwo akiumagara na muthafara munene muno makiria, muthafara uhuthagira mamilioni ma mbeca nyingi muno makiria, na hani imwana cia Gen Z ciakorwo cikiumira thiini wa streets magitetia omwe akire thina uyu munene muno makire thini wa bũrũri wa Kenya, kuona ati thirikari kugerera president arakorwo makihuthira mbeca uru muno makire na thabari ingi cigakorwo cikihuthira mbeca nyingi muno makire. O riri bũrũri urathii na mbere na guthinika ni undu wa wagi wa mbeca, ni undu wa kugumana na maundu megie mathire, andu kwaga mawira, andu aria angi magikara nyingi makiaga nginya mawira, na unemployment yakorwo very high among Gen Z kana youth. O riri naguo thirikari kuhitukira mundu gwito President William Ruto akihuthira mbeca nyingi muno makiria guthii trips kana thabari cia goro muno makiria. Na nikuona atiri like in Vihiga, the head of state used millions to London and fishery lounge 350 million Rwanda market project. Haha mwandiki wa gatheti arakorwo akiuga ati ica ikuhi kuria kaunti ya Vihiga nikuona mundu gwito President William Ruto atakorwo akihingura thoko ya muigana wa milioni 350. Na nikuona ati it is a project he should have left to his cabinet secretary and perhaps only return the commission after completion, said governance ex-Peter mundu gwito David Owino. Manakorwo makiuga atiriri mawira mangi president akorwo agitabanithia wa county agikorwo agitigira PS kana CS ake taru thoko ino akora mwana wa Vihiga county ni thoko angiatigire CS umwe akorwo agitwarithia maundu maya na mbere. Hindi riu akorirwo ningi we niyo uratwarithia maundu maya na mbere, na hindi ria atwarithia maundu maya na mbere hano turona mbeca nyingi muno makiria cikihuthika na cikoneka gatari uitangiki kuringana na Gen Z na makaigurwo ni marakara muno makiria. Na nicho kuona the Gen Z protests were largely driven by opposition to new taxes and frustration over the high cost of living, with demonstrators accusing the government of asking ordinary citizens to tighten their belts while maintaining high public expenditure. Haha niho Gen Z makoretwo ningi makihuthika ni mwena wa mung'ethaniro muno makiria na makihaipwo muno makiria maumira thiini wa streets nigetha gutetia uria thirikari ikoretwo ikihuthira mahuthiro mayo kana mbeca muno makiria. Na rita riri muthenya wa rucio ri gutoekaine uria waikara muno makiria ri haha no tukuona mwaho wa mung'ethaniro ukiuria Gen Z matigakorwo makiumira na mwaho uria ungi naguo warinda mwananchi ukiuga ati nitukanyitana na Gen Z wetha kihoto kia mwaka wa 2024 iri second anniversary. Turekena ni atiriri no uraria makana no urera ari uri ungima Rigathi Gachagua mwaho wa mung'ethaniro akira Gen Z ikarai mucie na warinda mwananchi makiuga ati tumerei na nitukakorwo tukimunyita mbaru. Koguo watch out. Karatani page number 7. Finance bill 2 years ago on court yet to answer crucial queries. Petition filed on punitive taxes, police brutality and illegal KDL deployment still gathering dust. Radioactive discontent festers as judicial delays lead to controversy each budgeting cycle. Ni udungi maudumege finance bill mwaka 2024 2 years from now iri anniversary ya Gen Z. Finance bill winore ya miaka iri mihitukia mwaka 2024 ri ino ni yatumite Gen Z makorwo makiarahuka na kumira thiini wa street kururungana makimetaje muno makiria na maundu megie magogoti taxes, maundu megie abitha Afrika gukorwo makihuthira hinya mukiru muno makiria kung'ethanira na muingi, na maundu megie illegal KDF deployment kung'ethanira na arurungani hindi ria marakorwo makirurungana mirurungano-ini yao ya thayu thiini wa mataoni matiganite. Na ni ukuona ati the overwhelming majority of those views strongly objected to provision of the finance bill 2024 on account of punitive taxation and the suspicious absence of credible measures to address economic problems and lightening poverty. Leo maundu maya no marathi na mbere thiini wa igoti ria Milimani no ria muriko haha maundu ma magieterera gutuithanio kumenyekana niki kiracukiriria kira kingi kana niki kirarehe kira kingi niki gitumaga hindi kwina mirurungano ri
abitha a borithi haha nĩo makorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru mũno makĩria, na ndauga hinya mũkĩru nĩ kuga atĩ hinya mũkĩru nĩ kũraga arĩa mararũrũngana. Ũndũ ũngĩ, KDF mbirarũ citũ cirekagĩrĩrio nĩkĩ? Kũng'ethanĩra na arũrũngani. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Igoti twetereire rĩheane mwerekera nĩkĩ gĩtũmaga kana gũthiaga atĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Macio nĩ macira marĩa mambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩa Milimani. 13 petitions cietereirwo gũtuithanio na remedial measures to be taken after. Karatathi page number 8 ni ati rising cost, capitation delays push ahead to demand high school fees. Na ino riboti tumana gatheti-inĩ ya The Daily Nation. Haha ni arutani nene mũno makĩria makĩandĩkithia rĩandĩkithia rĩrĩa school fees kana fee ya thukuru thĩinĩ wa public school ĩkorwo ĩkĩongererwo nĩgetha capitation ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio nĩ thirikari ĩgakorwo ĩkĩmaguna na ĩkĩguna mathukuru nĩgetha motungata makorwo magĩthiĩ na mbere. Haha tũraria ũhoro wa maũndũ megiĩ the new curriculum thĩinĩ wa cluster 1, cluster 2 na cluster 3 thĩinĩ wa county school na sub county school, na ũndũ na maũndũ megiĩ national schools thĩinĩ wa only public schools. Haha nĩo marutani anene marakorwo makĩandĩkithia nyongerera ya bithi. Karatathi page number 9 maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ng'enda cia ũkinyanĩria. And yet the state moves to regulate social media ahead of 2027 polls. And yet thirikari nĩ yambĩtie kũgathĩka mĩtaratara na mĩbango ya ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩregulate ng'enda cia ũkinyanĩria o ũrĩa tũkuhĩrĩirie ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na ithurano ici cia mwaka wa 2027 ng'enda ici cia ũkinyanĩria ciakorwo cigĩbangĩrwo gũthimathimwo nĩkĩ. Parliament approves as an agency to coordinate and regulate Kenya's cyber security landscape nationwide. Critics fear agency could enable surveillance, censorship and internet restrictions. Haha ng'enda cia ũkinyanĩria cigũtuĩka regulated nĩgetha gũkorwo cikĩrigĩrĩria gũkorwo cigĩtambia rũmena na mũhuhu mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ maũndũ megiĩ ithurano nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ makoragwo ningĩ me very sensitive, na nĩkĩo thirikari ĩrambĩka mĩtaratara o yothe na mĩbango ũrĩa ĩngĩgeria gwetha njĩra ũrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩregulate maũndũ megiĩ ng'enda cia ũkinyanĩria nĩgetha kũgeria kũnina mbara iria cingiumĩra thĩinĩ wa ithurano nene kana after, during or before the elections. Na karatathi page number 2 tũgĩcoka ho nĩ riboti ĩgiĩ maũndũ megiĩ minister ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale. Na riboti ĩno tumana ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Haha nĩho Duale igoti rĩreketie kũmohera na agakorwo akĩrekererio thutha wake gũkorwo akĩagarara igoti kana watho wa igoti inene, na akauga atĩ waki wa ceceni ya Embu-Lale kaunti ya Laikipia nĩ ũgũthiĩ na mbere ona thengia wa igoti rĩkoretwo rĩkĩrĩte mũkana na kũrũgamia ũndũ ũcio. Nake mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale akahoya apology kana akahoya mũhera na akoherwo nĩ igoti na agakorwo ningĩ akĩrekererio, na rĩu cira ũcio no ũgĩthiĩte na mbere. Na nĩkĩo ũkona mũndũ ũgwĩtwo wakiri mũndũ ũgwĩtwo Nyaudi na wakiri mũnene wa High Court nĩ ũrakorirwo akiuga atĩ I will quantify that it is a strict warning and that any hint of non-compliance with the orders of the court will be noted. Na ngwĩciria igoti rĩagĩkorwo rĩ very independent, tondũ rĩrakorwo rĩkĩoera ikinya mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũkorwo igoti rĩathanĩte waki wa ceceni ya Embu-Lale ũrũgame, nake mũndũ ũgwĩtwo minister Aden Duale akiuga atĩ no nginya waki ũcio ũthiĩ na mbere. Koguo rĩ rekei tũgerie gũkũhe magoti maitũ gĩtĩo, na rĩu no wega apology accepted and law to be followed. Tũtigana na icio tũrore karatathi page number 10 maũndũ megiĩ riboti ya kũrĩa mwena wa Shakahola. And at inside Hora, High Court visit site linked to Shakahola massacre. And you can at site visits to help court qualify and clarify evidence not clear on photos, videos and maps. Team to visit Racuriai cells, Mackenzie Church and home and grave sites among other sites. Shira wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Mackenzie na ũrĩa wanyitirwo thutha wa
kiundu kiria kiari kure mwana wa Kilifi kure mwana wa Shakahola yo igoti nene ni athanite na rigathondeka timu kana jopo na githweri ni gwetagwo jopo yagathi gwika uthuthuria muno makeria kuona mbica ti njiganu na videos oro hamwe na mapu ya kure mwana wa Kilifi kure mihango ya thiaga na mbere wiro uti muiganu au ni hono igoti nene ni athanite guthondeka timu ire guthi kure mwana wa Shakahola gwika uthuthuria muno makeria nigetha imenye kihumo kia maundu maria mathire na mbere kure mwana wa Kilifi kuria gwagituikire andu mathanyihire 500 makorirwo magekua thutha wa gukorwo ningi makirumirira witikio muru wa mundu gwitwo Mackenzie karatathi page number 12 gatuni kamuthenya wa mothe na gatuni kamuthenya wa mothe gatuni karatucogira maundu megie mutongoria wa bururi wa Kenya mundu gwitwo William Ruto na ni ukumuona akiri thiini wa kiharo na thutha wake hari na goal post na mifire ire ingirite thiini wa goal post ino yandikitwo scandals hena maundu megie U-turns na maundu megie ministers na riu yarakora kiuga ati thanks God I am not a key stammer and this is Africa. Kwa tukati gatuni akamuthenya wa muthi karatucogira maundu megie wathani wa thirikari ire kiriho na wathani wa thirikari ire kiriho ri igumirwo ni maundu megie scandals igumirwo ni maundu megie ciiraniro citarakinya nicio ciitagwo U-turns kana kweherera maundu maugo magacoka makeherera maundu na maundu mangi maundu megie minister ayari nio minister makoretwo makihuthira mbeca uru muno makeria kigina gia thirikari uru muno makeria tauni ukuririkana hindi ya mwaka wa 2024 nitonire ministers matiganite makiumira thiini wa muingi na kwigana uria maragura indo cia mbeca nyingi muno cia goro muno makeria irato cia goro mecibi ya goro nguo cia goro muno makeria makira muingi uria marakorwo makigura indo cia goro muno makeria na minister yari marakorwo makira muingi wa bururi wa Kenya muingi urakorwo ugithindika muno makeria uguo ni kuga atiriri thirikari ino ihiro ni minister edi andu matari natha andu maihiro ni maundu megie mena maroro megie maundu megie scandal maundu megie ciiraniro citarakinya noguo niguo kuna mundu gwitwo President William Ruto aikarite mbere ya goal post thutha wake ri amejifunga etagwo on goal koguo wathani wake ri uihurite ni maroro na maundu macio ndakogikuhuteria Tuko karatathi page number 16 tugekora mana wa Olkalau ino ni county ya Nyandarua thutha wa mundu gwitwo Daniel Kiarau mubunge akora mwena wa Olkalau kuba ehera kura mwena wa Olkalau gutwikite gitumiro kia uteti na riu nikuo kuona kora gituika ati it is Rigiji versus Ruto kona riu kiama kia DCP kithiite na mbere muno makiria kuha mwingi wa mwena wa Olkalau ugu kiama kia UDA na kio githi na mbere kwimathira kura githurano kiria kinini kiragitafanyo kiregirire gutafanyo kura mwena wa Olkalau kia mubunge tweterire kuona no ugukorwo kiyukia tigiti wa kiama giki kana utongoria wa kiama giki kuna mwena wa Olkalau akora gituika ati kuhinda ri kuna mwena wa Olkalau kora gituika ni ku atongoria aingi muno a thirikari maratinda mwena ucio ma minister a bunge ma PS a thirikari maratinda mwena ucio na kora muingi wa Olkalau mereirwo kana mareheirwo project cio thii wa na mbere ni ukurikana ni mareheirwo ginya mugithi na mugithi umareheirwo ni tafarire muyo thii wa na mbere no mararehero tafarire cio thii wa na mbere kwa ihinda riri tondu ni hindi kuragituika Olkalau kwa ihinda riri ni hot cake na nikuo kuragituika ati UDA na DCP magithi manaicoka kuona no wina hinya muno makeria ino niyo iguhe mwerekera ithurano nene ciukite cia mwaka wa 2027 tumenye ni nani ama si nani karatathi turore ciĩgiĩ mathako karatathi page number 30 na ni ati golden boot who will come out on top in race for the ages maundu megie FIFA World Cup magithiaga na mbere kuragatuika hakiri na ciuria nyingi muno makiria ukirikana no gukorwo gucinda kindu gwitwo golden boot thiini wa mbĩtĩka ici cia World Cup na no ugukorwo githaka wega muno makeria na no ugukorwo
agifunga goals nyingi muno makiria thiini wa mbĩtĩka cicirie World Cup mwaka wa 2026 cikĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo cigĩtirihwo mweri ũkĩte tarĩki 19. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, Messi leads the race after scoring 5 goals in 2 matches. Mbappe and Haaland have each scored 4 goals after 2 matches. Huko ni kuga Messi kwa ihinda rĩrĩ ena 5 goals thutha wa gũkorwo agĩbunga bao ithano thĩinĩ wa mechi ciake igĩrĩ. Huko nake mũndũ gwĩtwo Mbappe na Erling Haaland makĩrĩ na goals 4 thĩinĩ wa mechi igĩrĩ iria makoretwo mathakĩte. Koguo rĩkora gũtuĩka atĩ na marĩtwa maya ti marĩtwa mageni mũno makĩria, nĩ marĩtwa me ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa ligi cia thĩ, thĩinĩ wa ligi citiganĩte iria cikoragwo cigĩthakwo thĩinĩ wa thĩ. Na athaki aya kuona haha atatũ mamũrĩkwo, mũndũ gwĩtwo Lionel Messi, mũndũ gwĩtwo Mbappe na mũndũ gwĩtwo Erling Haaland. Reke twĩkĩre mũndũ gwĩtwo Cristiano Ronaldo hau mũthenya wa ira nĩ akorirwo agĩbunga bao igĩrĩ agĩbungĩra Portugal magĩthaka na timu ĩgwĩtwo Uzbekistan makĩmahũra bao ithano gwa kĩbũgũ. Koguo rĩ ona mũndũ gwĩtwo Cristiano Ronaldo rĩ nĩ yandĩkithia thĩinĩ wa list ĩno. Koguo rĩ reke tuge nĩ 4 of them now arĩa magĩkorwo magĩcompete thĩinĩ wa Golden Boot thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ kĩa mbĩtĩka ici cia World Cup. Karatathi page number 30 no ciĩgie maũndũ megiĩ World Cup magĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ Switzerland makorwo magĩthaka na Canada cia thaa 4 cia ũtukũ, Bosnia mathake na Qatar thaa 4 cia ũtukũ, na mũthenya wa rũciũ Morocco magwe kĩharo na Haiti thaa 7 cia ũtukũ, naguo Scotland na Brazil thaa 1 cia ũtukũ, South Africa na Korea makorwo magĩthaka thaa 10 cia gũkĩa mũthenya wa rũciũ, nayo Czechia mathake na Mexico thaa 10 cia gũkĩa mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ South Africa thĩinĩ wa mechi ĩno menayo thĩinĩ magĩthaka na Korea, ĩno nĩyo mechi ĩrĩa determine ya kũdetermine kana nĩmakorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup kana nĩmakorwo magĩikio nja macoke bũrũri wao kũrĩa makoretwo makiuga atĩ they want to protect their jobs. Na hena mbĩtĩka makorirwo magĩthaka mbĩtĩka ya mbere magĩthaka na Mexico, na thĩinĩ wa mbĩtĩka mathakaga na Mexico nĩ gũtuĩka atĩ it was South Africa against the whole world. Ũguo nĩ kuuga atĩ Africa ona tita ya supportaga South Africa tondũ kuna hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na kĩũndũ gĩgĩtagwo xenophobia. South Africans makĩingata non-South Africans thĩinĩ wa bũrũri wao makiuga atĩ marenda macokerio mawĩra mao thĩinĩ wa bũrũri wao. Ũguo nĩ kuuga atĩ na magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup rĩ marĩ na ihinda iritũ mũno makĩria kuona fan base yao thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩ ĩthiĩte thĩ mũno makĩria. Nĩkĩo kuona mbica citiganĩte haha ũguo nĩ ũkuona acio nĩ mafans kũrĩa bũrũri wa Senegal na kũrĩa mwena wa France mbĩtĩka ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiuma goals 3/2 France ĩkĩhũra Senegal na bao 3-2. Na reke tũrĩkĩrĩrie na ĩno karatathi ka mũico page number 32 ngathĩti-inĩ ya The Standard, na haha nĩho twamũrĩkĩrwo mũthaki ũgwĩtwo Lionel Messi na neti things looking up for Messi. Kwa ihinda rĩrĩ Messi nĩyo bungĩte bao iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup kuona akĩrĩ na bao 5 goals. Messi sets World Cup scoring record as stars outshine weather. The 8-time Ballon d'Or winner turns 39 today. Ũmũthĩ akĩrĩ birthday yake ya mũndũ gwĩtwo Lionel Messi agĩna nĩ mĩaka 39 na nĩ atĩ acindĩte Ballon d'Or maita 8 na Guinness World Records, all the records broken by Messi, nĩ atĩ 18 most FIFA World Cup goals by a football player. Akoretwo ahungĩte bao 18 thĩinĩ wa mbĩtĩka ciothe cia World Cup iria nyingĩ mũno makĩria kuma World Cup hĩndĩ ambĩrĩirie gũthaka World Cup. Nĩ atĩ 28 is the most FIFA World Cup matches played by an individual, na nĩ atĩ athakĩte mbĩtĩka 28 18 matches won by player at the FIFA Football Cup na 92,489 minutes nĩcio akoretwo athakĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka ciĩgiĩ World Cup. Lionel Messi in Marbas nĩ atĩ 3 goals is the Messi third man in FIFA World Cup history to score in 6 consecutive games. 18 goals Lionel Messi has scored at the World Cup. Kuma hĩndĩ ambĩrĩirie gũthaka World Cup afungĩte bao 18.
42 different nations Messi has scored against 201 Lionel Messi appearances. Thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup, Messi akoretwo onekete maita 200 na nĩ ati 12 World Cup goals Messi has scored after turning 35. Arĩ na mĩaka 35 afungĩte goals 12 na nĩ atirĩrĩ assist ciake kana contribution ciake nĩ 182. Haha kĩanda kĩrĩ na maumĩrĩra megiĩ mbĩtĩka cia World Cup, maũndũ marĩa maragĩthire na mbere thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na nĩ ũkuona thĩinĩ wa group J, Argentina ĩkĩhũra Austria na bao 2-0, nayo Jordan ĩkĩhũrwo nĩ Algeria 2-1. Group I, France ĩkĩhũra Iraq na bao 3-0, nayo Norway ĩkĩhũra Senegal na bao 3-2. Na kuona tarĩguo mũthia wa marĩa mauma ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩa tũkũmũrĩkaga thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthĩ kũrĩkia tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Njĩtagwo Mũcirũ wa Magirũ cina mũthenya wa ũmũthĩ korwo gĩtindia thayũ na ũrĩme gũkumia na Ngai arokũmenyerera. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Good morning.